Atwarithia a nduthi kuma matura matiganite gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya irathiro kaunti-ini ya Laikipia riu mari na gitumi gia gukenerera thutha wa kwamukira mathomo ma utwarithia wina ubaciriri mabarabara-ini. Andu ingi makoretwo matari na skill ya barabara. Andu acio magakorwo mari ugwati munene muno kuri aria marahuthira barabara na nginya o enye. Riu jeshi ya nduthi yugite githomo giki giukite uriria kwagiriire kuona hau kabere matari marua makoretwo magitangika ngoro na meciria makihithanira na thigari undu uria utigaga miturire yao ugwati-ini. Ndaikarĩ na license ndirakorwo ndi risk-ini njuru tondu ni hindi ciothe ni kura. Uguo no ngorwo ngirwo andũ na mutino hau tondu ndiramenya haria ndirorera. Na toko hari ngari igukaga nuna ni gukomera ngari tukarura kirori ngari tukira gatagati-ini. Kigerio hutie mundu riu no urire tondu nduri license nduri ki nona ugacemania na maundu matari mega. Koguo kuona muborithi kuona mu traffic mundu ucio ni kuroraga ona ingi ni magia na accident mari njira-ini ya gwika atia ya kura. Maya mothe maugite ni makinyite muthia na kugira uhoro gacira ka waru karia moragira ni kwaga marua undu uria utiga mihuko ya wikunderete no riu kwigwatira marua ma kiriu ni kwinyitira kibara kuna undu uria maratanya ni kwibaimbia mihuko yao. No kumanagia na riu ndithiaga straight ta mungwana ndona guoko kwa traffic ni ndikinya breki mbere ndamenya ndirugamirire. Maganite marua maya ma kiriu na njira nene makiuga mikuire yamo ni mihuthu amu no ta gibandi na kuona marareheirwo wiyandikithio uyu nja kwao magatugiria mihango yo makiria makiuga marohaga thabari ndaya nginyagia Nyeri na ringi makaga kuhingirio mabata mao na uguo muthenya wao korira uguo matari na ciringi maraikia muhuko. Koko nyumire guku tari ngithie Nyeri kore system stiraruta wira ona ngute muthenya mugima kuu na ilikuwa inatugharimu kutoka hapa kwenda Nyeri ndio uweze kwenda kuapply na hiyo ilikuwa ni hustle. Ici jero cia smart card ya itataruka tondu ciana ibandi. Riu meriria a Kenya ati thutha wa kwamukira mathomo macio mamarua ma kiriu na kumetikiria gukorwo bara ni mekugarurira migendere yao undu uria matanyite ati ona mitino ya mabarabara ni kunyihanyiha. Andu aya aitu a kibikibi batigucoka kura tondu na riu marirugamaga hari muborithi na matarugamitio tondu maramenya mari sawa. Mubunge Dedi Mohamed ni agathiririe mubango uyu akiuga ni riciria rithugundirwo kurunga ruhonge rwa utwarithia wa nduthi makiria rirura tamburukirio twarani uregenyuku barabara-ini. Hii ni kusaidia vijana wa bodaboda kuweza kupata leseni kwa sababu ya na kuwasomesha namna ya kutumia pikipiki kwa barabara ili kuweza kuzuia ajali. We appeal to the residents of Nanyuki to turn up in large numbers and to take this opportunity. Oho, Mohamed augite ati mubango ucio ukuhuthira ciringi milioni 40 no tanyitwo kuuna twarithia nduthi 7,000 na wiyandikithia waguo ukahingwo muthia-ini wa kiumia giki. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.